Nimiaka umwana wingi una kiara mirongo etano na iri kumatwegera we ya thibururi wa Kenya. County ya Embu wanathengia mwina inanio na mwikaikanio wa mbara yoteti. Governor wa county eno ya Embu mudhuri wa Shieko Nike Martin Nyaga wa Mbora arago karibithia sherere na mambura mago kongo ira Mandaraka Day tarikie mwari wa gatandato mwakoyu. Kevaro likia Embu Moi Stadium. Governor Martin Wambora agacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa kũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra nĩguo gũkũria kaunti ya Embu. Nĩ kuma kwĩ mũthuri wa Shieko Martin Nyaga Wambora, governor wa kaunti ya Embu. Embu County, the land of opportunity.